mtoto wangu alianza kuanguka shule. So mimi sikuwa najua kama ameingizwa huko kwa ndugu wa shepa. Mm. So at first nilianza safari ya kumpeleka hospitali. Mm. So nikienda hospitali mtoto akipimwa na ugonjwa. Mm. Lakini daktari ananiambia mtoto ako na depression. Mm. Kwanza alikuwa anasema nasikia sauti ikimuongelesha. Mm. Inamwambia aende akaangushe magari. So mimi nilikuwa nafikiria ni zake anaongea, sikuwa naelewa mtoto kwanza. Mm. Eh. Ndako gaithia murori wakwa choke gunyite ugeni thini wa tafaraito ya muthenyo muthi ni mwoko wako ni thina bo kuruki gasira thini wa mudu mara muthi okoretwo gika na tugakena muno ni tondu wa wendo waku ni jitu ngwa karaja MC uranya mukire mwoko wa kumagia mwoko wa Golden Palm gura mwoko wa Golden Palm ni kundu kwega by the way na toru ni ngoretwo ngikwira ni wega ucere kundu guku ni kundu kwega ngirehe mohiki motho ni ukyo uhuru kina family yaku na swimming pool ciana ciona gwa guthaka na ni nguheaga namba yo nigetho gaikuru kimaragiri nigetha ukyo ucere kundu guku maundu maku matuike magukuru makigasira Tokonagira tafara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na imwe kwina andu angi makoro makigira maundu maritu thini wa uturo macio mothe tukuheaga nigetha ukagia na ugi ucio nokagia na umenyo ucio nigetha umenye uri uguikarira muturire wa gukuthi no ni ngurikanagia na kumenyithia ni ati Promito Limited mekuo mathondeke maundu maku. I want to show you what 5.9 million can do for a house like this that we have been able to deliver. And you do not need the entire money. You only need 30%. And then we load you with 70% and we deliver a house like this. This place was extremely swampy. It was like a 6 feet or 7 feet down. You see that? Yes, we did that tank before we could even level. And we have been able to do this project at 70%, that percent remaining, and we should be done with this project anytime now with the that percent, and we hand over. This is what your that percent can do. You can start saving bit by bit. The client didn't have people that he can trust with delivering the project, and we came in with our engineers, our QS, and everybody, and we have done that. And this is exactly what we can do on your vacant property. Whether it is commercial, whether it is residential, whether it is perimeter wall, we can do that for you. All you need to do is to call us on 0729-506-506, 0729-506-506, or even write us an email, info@promitolimited.com. For all of you who are looking to become agents, Promito agents, and you refer your sisters, your brothers, your cousins, your relatives, and everybody else, you can do so and we enroll you as a Promito agent and you start earning commissions from here. People are getting good money from Promito for purposes of just for PRA referring their friends, their workmates, and everybody else. All you need to do is to call and say, I want to become an agent. What do I need? What is the commission? We tell you there. And every week, you get some money. We pay this every week. If you are bringing some people, and when you have a project, we also give you a discount because wewe ni agent, si kawaida. You are not average to us. You are important to us. Thank you very much. Let me show you more works on what we are doing. Asante sana. Thank you toka gucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku. Ni tukenaga mono hingo cio the head ukunyitania hamwe na ithwi. Ugatuthikiriria, ukaraiki video cio the. Na ngoraga waraiki video cio the, utega mweke wa gukuria video nigetha tote gukotu ikinyanira andu aingi muno tora kungiatetheka. Nuga nguri kana the train Africa ni edia broti guthi guku bururi ni arama nakwenderia broti kundu gwetagwo matu kanyonyo. Broti se mita magara matatu kuma farafara ya mini highway. Ni broti kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu kwina farafara kundu gukurite wega. Broti urenderio na njira ya raithi muno. Magwaturire broti obroti igire farafara, obroti igire farafara, obroti igire farafara. Thogora wao uringitwithe na kuringwithana tondu marakwenderia broti ciringi ngirigana na mirongo kenda na kenda wari ha cash. Wari ha na meri tatu tu thate, wari ha na meri itandatu tu 50. Oh, as simple as that. Itikira kwina Mr. Simon we CEO wa kambuni ya Train Africa, nikio ndi akwina baya CEO. Nigetha mwaniri hamwe nake, nigetha gutarie mutaratara ucio ngi wothe, nigetha mukorwo mukiingirana na mukinyukanirie makinya mothe marabatara gukorwo gikinyukia. Akunyitoka ni thini wa tafari twa muthenyo muthi, karibu sana. Thank you to akunyitoka ni thini wa tafari twa muthenyo muthi. Ndina ageni majerera na due to public demand ngukwira nia. Hena rugano turiga gwika harwa twa mwitire Maureen. Na ngima mwitaga Jackie nari angina tweka rugano. Ni twaigire andu makiuga ni mekwenda kuigua version ya mamu wa Maureen but tuna Pastor Salome haha nigetha akorwo tukiaria maundu macio mothe tondu nitukwenda tukorwo tukihutia maundu mothe in general. Pastor Salome ndu ambia tugeithi nigetha andu mamenye uri ukura no uhonokete. Ndamugeithia muno andu
kana ene mimi yanita otugita ene yene tv no ene tv ya gukaraja mc ndagwaithia muno thini wa ritore mothani ni ndokuona thayo wa mothani no amenyereire ona bara ciarura ah ni akoretwe mwega muno mwana wakwa no ndiragithina mbere na gwika campaign akuga Jesu ni mothani na ni ahonokanagia ano aragithina mbere na gwika maundu manene na motugi na undu re ungenagia muno ni ati campaign ino twikaga ri twikaga turi na uma piyo pigana kwa igana ati uthamaki witu no nginya uri hotana tondu turi uthamaki uyo ta hotagwo kuguo no guthutura thina mbere na kwiruta riria nigetha aria mekwa ngoma moke kwa ngai tondu ni makoragwo kuri nikio kwagire kwa ngoma na ukigia kwa ngai na akiheo hinya eriro ni aheo hinya wa gwatha thino ikoragwo ha uguo thi yake iroho kuguo ni andu aria methurira guthii mwena ucio turageria gwika campaign nigetha moke mwena wa ngai na ni nguti ya ngai ni tondu maundu maria tukoretwo gika kara ngugi ni makoretwo magituma ciana nyingi ciohorwo na andu ingi muno makeyumiria kwiaria tondu andu ingi ni maria magwo ni kwiaria tondu mundu ariagwo no ngutaririria maundu maria ndiragerera ta ukwo undu to hihi kwi mundu uri waigua kana atia na uringi ukona mundu akona ndageria gutaririria andu ri matita ukwo matirakwerewa matingiku understand ringi mundu agatura na mathina maria udio na ringi andu maroka kuyumiria kana andu ri marangora kanithaini when it is too late koguo undu ri igiuga ni atiriri nikio turathie na mbere na campaign ino nigetha andu mathie na mbere na kuyumiria riu ri we Pastor Sarumeri no ngai aba gutwara kirathi nigetha utuike mwarimu exactly we wanekora wendetio kwa ngoma we kana uthiite kwa ngoma okay nie ndire ndakora nyigirite kwa ngoma no riu ri ni ngoragwo na experience fulani ona akorwo maundu mangi makireho ndungigia na experience yothe no ngai ndangigutua mwarimu wa kindu tambite guthii college kana training koguo no korio maundu atumire ngerere ni njugaga atiriri ndakirirwo o kuringana na hindi iria makihura na magitegana ni nani ni manjirire ni uri wahurwo mbara ni ngoma ni agwethaga muno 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 miaka yakwa miki ndaturaga ihenya ni in fact maundu mangiona ndiri ndauga ngugi ni maundu mangi ndiri ndauga na ndire ndaruta wira tondu ngwiciri ngiuka ha ndute wira wakwa wothe ri andu no mamakire kana ngi mauga no ikuya ndukora ha mundu ari makauga ni depression ni wina ya tondu mundu ndari igwa maundu ta mauna ndari agerera tamo rimwe ndoraga ona ko ringi ni thurite guthoma comments tondu ringi guthoma comments uro ni hinya uro ni hinya tondu kwina andu angi very negative e andu mamenyagirire no utingiaga uguo umenye kurwa mundu guka ha aigua thamaki wao ni wahurwo na akegwika atia thihari no andikire uru no andikire uru andika uru nigetha ahote ku convince andu ingi atiriri uguo kurerwo tiguo uguo mutikageria gwika atia kwiyumiria koguo nie ndiendete guthoma comments nigetha ndugathie kure ringi maundu mangi uigue uru no riri we uigua taru ta ni gukiria andu ingi muno magikoretwo magika ha makiaria maundu wi utagereire maundu ri takira wangiko ndukuhota gwitikia we kira ako ndugereire undu ucio mundu ucio urari ha agereire kira tiga kwandika undu to nginya wandike tondu riri ringi ngai no areke wi ucame nigetha umenye uyu ni ati arauga na maundu maria marathie na mbere thaa ici ri gutiri ndu no mwe mugeni in fact maundu maya mothe ri me thiini wa maandiko me bibiliaini macio mothe wiiguaga makugio ni maroho anga andu ni marakomwo nao ni nyamu mothe me thiini wa maandiko maundu mangi mekiriga mundu athoma marigu kauria ngai maundu maya me bibiliaini ya mothe gutiri ndu no mwe mugeni wirekika thaa ici utekikite hindi iyo koguo uhoro uyu wa ngikorwo ngika deliverance umuthi ya andu aya ri dionete onako maundu ni mokite makaingiha mangi magagimakia ngona nako ni ndagereire ni maya ndiwete ndiakiri wa mwena uyu nie nguciria bara yakwa ndiari ya mwena ucio ni ndagereirio maundu mari maritu muno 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 mangi mundu iguaga ni ukuremwo ni kwaria kamera-ini mangi itari ndiri ndakinyirirwo ni gucia ni kuga ngigerera hana kana ngikuona no ni ngutiya ngai gutiri muthenya ona umwe arekire mahote na mandoria na ona niguo ngwaragia na muiritu ungi haria uria kuima ha mbere itu ngamwira atiriri maundu mangi kana ta macio araria ri ndaneka ati ndana magerera no riri ndiarekirwo ngai ndarekire ngwe uria mandiko mauga atiriri mundu wa ngai ni atindikagwo muno no ngai ndarekaga kinye thi koguo ngai anamenyerera ngaga gukorwo ni ndakinyora kana ni ndanyitwo migwate ni ndakorwo ndaingira kurora magitegana na ginai nigetha ndimatungatire
in fact ndio ka hindu ngenda iwe andu hakinyire ru ngikorwo ngitwaro kwa munene wao eh ndi ngomenda kwa mutungatire endaga ndi mutungate na nie riria ndari ndenda gukuingiria kwetukira njira iriku okay nie uhurigana makinjira majira ni mendeirio nie no no muthu ndikibenya ni wanyediri na ndienda kumenya ni wanyedeti kiria kingenagia ni kumenya ni wangurire ati ndagurire na thakame ya Jesu uria wanyedeti ni nditinda riu makwendia ri we wabiririe kumenya kuambia kuona science ati we wira tuburu turathie wega ni mwana munini na mundu wothe ambagiriria kiroto ine ndagire hindi wenge ukasi mukiroto riu ri nie ndabiririe ati kiroto ati nini darotaga ngona niguo kandu athuriga na tatu me very smart mena thutishia black shirt ya oiti tayare dikira tukihurara ngiwega muno na hindiyo ndari kindu 6 7 years ha uguo moka ari na magokana nisani ya hoiti ngoka ngakuo ngathio nani ati ngathie ngaruto igongona wagoma hindiyo ni kirotoine kirotoine kiruta ngirota riu nie ndauga I watuika ni kuguruka by the way asiarima uthikagiriri mwana waku fio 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 mwana kana ni wa miaka 3 akwire kaundu akwire kaundu ndukanagaria kwasi mwana ndurataukwo thie kwi pastor wanyu uthie mutari ukiroreka ni pastor wikatia ugitaukwo totiothe magitaukagwo ndukana assume nuona ndu ucio ndarotaga hindi yo ndari kairitu kanini maundu macio macokiriru guka kungora wega 2012 Dudu wa miaka mingi muno. Dudu more than 20 years. Nigo maundu mau mokire kuhaka. Megukora atia. Okay, nigetha mangore ri, by the way ni ngutengeria muno ri, nigetha mangore ri ya mbere ri. Ndambire ngiandikwo wira kundu gwitagwo gakoe. Na ku gwito ndandikwo ri. Muci uri ndandikiro ndatwaritwo ni mutumia wa my cousin wira ku. Nie ndathie ri. Ngikinya gutkwari muthenya wa Tuesday ngikinya ndakinya ri ngikario thi ndakorire kwina mucamanio ni ta kundu ndetere na kiri guika ngwetere iyo atia ku adtwarirwo ku ndatwarirwo ngitwaro sitting room ngikario ngirwo we ri we wa region iriku ngiuga ndi thoma kana wa PCA ngiro ri kuma ri uri to ni waka ndu gukorwo wi wa kanitha wa PCA ugukorwo wi wa region itu ngiuga ni sawa to ni waka wira gukugute na ri uri ndugakorwo na region ni kanitha kana ni ni niguo ndoririo region tondu okay region ni ne taru mundu re wakorirwo ni Jesu ari na diamond ri nona Jesu amuria ni we undacokirie ndinga ni ugire tu region region ri ni ngoma nyingi ama ni cire ni ingi muno ri ukiro muno nyingi muno ukiro ri thia region yao ndi thia region yao riu ri riria ndarigo ni ni ngamukiro friday ndi akiregire to ndari kiandikwo ukiro ni ukamukiro friday kanithaini igwakona kesha muthenya si wa Tuesday ri gwekinya thavita ngirutwo jasi utuko ngikara ja thavita tha mugojete nyanya ndacokagia nyumba thavita urarutwo utuko geke atia ngero ni marahoya ngima ja we ukuhoya meja nie ndeja ndaumagio ja nga matiga nyumba ngimia ja Tuesday ngimia ja Wednesday Thursday iguo ngai ahonokirie na tondu ndari hau ri ni maiyaga gwiciri andu ucio makothe thoma yuka hihi ri ni wiguite ni maiyaga mundu meciria tondu riria ndaumire ja ri ndweciririo ndu ona ndirio ndu ndeciragia thiku icingi niguo akire muiretu okay njuga ni muraika guo ka muiretu akire akinjuria mugure niwe ni kugukuri ngimwira ni njwe ndi kwa nyina ngania ndikumugeta ritwa akinjira riu ri gukuri ri ti wira wa nyumba urehetwo na thiku ici ithatu sorry ri gutire wira ndahetwo hindi yo Tuesday riu ni thiku igiri tondu Tuesday Wednesday ni Wednesday tondu akinya Tuesday hwaini na kwari mweri kenda mweri wa ikumi Tuesday hwaini Wednesday Thursday muthenya riu na Friday niguo ngai ahonokirie gutire wira ndaumite hetwo na gutire wira ndarutaga nie ndire yuria na nitura negociatire mucara ndiratuka ndirehagwo 900 hindi yo 900 ciari mbia nyingi muno to kuma hau ri kuria ndaumite nigetha kuu ngariho 900 ndarehe hau ciringi 300 mweri no ukwenderwo ndirehagwo mucara 900 no na ni mbia nyingi riu ri riria muiritu uyu okire akinjira atiriri gukuri ri gukuri kwa nyina ngania ri ti wira urarehirwo uyu ri niwe munene wa githomo kia ngoma guku na niwe ni ajya na DC rikura akinyonya nyumba yari akinjuria kuri ya nyumba yari ni uri waingira ngimwira acha kija nyumba ndu kana igira tondu mundu igira ku dauma daumaga mundu igira kuri akugira ku thini ni na DC rie kura na thai gikinya iria ngira guthakenda ngigirwo na ngigirio no muthenya ucio kindu gugikia ndi toro to ndakumaka rumuga kwa ndi wika ri
kedu gukikia ri ngucia kedu the 10 10 na emwo guo ri tondu ni kwari na kiutheri jeru ndarora uria mundu onaga ni gukirira gurakirira ndonire ndici ni ngiona nja ni gukirira gurakirira ri ndagurumuka ri ngikora mundu rumi orugamite haha gitandaini ri haha mbere ndanjaririe ni ngithimbere na gukoma ru muthenya mundu rumeril eh muthenya ucio ri mutumio cio akiuma ngijira agikuya nyanya agikuya mucere ko indo cia kuyo nyumba akije igekiro ngari ni magithi akijira hwaini ma athi kuharagiriria ni ndu akice ya hwaini ni getha nie ngamukirwo kanitha kamena o kanitha kanitha ndi akiriro tuesday saturday friday ni ngamukirwo kanitha ini nie ngitiwo kai nie kugi ndaikarite nja na gutiwira ndatigiro ndaikarite nja na gasturu ndariaga kigwa ni ndirikanaga hindi okwiri mboro akoretwo ruuma dikoro ina to ngi na thiku cimu ndu naina aga kihuro strike ri bo ri ni to ni ri wetago wa weru ngiraga kuri bo ru hindi ru ri bro kero akore koru ri ho o nyine i wa diga dire wa ku ndaithia wa ndekia dire wa ku nyita ni ere ngai waru boni ro rainwo radio ikahora ngaingira thini ngaigirira radio guoko ikaina ndarekie kahora ngaigirira kugu ri bro kinwo jigireire kingiuma nja ni ndauma nja ri ngithie ngikarathio haria ndari ni hokiri andu ta tano no muthi uyu ni ndirikana wa mbere ya njuririe nyina nganie kungimira ni athie no na yange mokire tana ni hari na rumeri na igitu atatu na mundu okaga umomo yo goka ka njuria kiuria gathi ni nginya ngi mahu ndiririkana ni ki meku njuragia magithiaga jikarete hau ri gukiuma kana ko kaumire nyumba ri yari hau na kana ni gaka ndigutiri ni ndwikari kana kakari kanjini gakiuma nyumba yari gagiuka gagikirania nyumba ira ndiraritwo ndikaingire ri tondu yari era uguo ri kana gagithiga gitindika muno ngu gakiingira kuo ikaingira nyumba ira ndiraritwo ndikaingire nie ndio harinje kana karirite gakirira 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 kana uri ndo ingire kuu ii ni ndiraririkana hwaini ndiraririo ndikanaingire nyumba iria no ndireciri kura ni undu wa rugano ruria niwe ndirahei na ndero ni kuraganagirwo dia siri kura mwana akirira ngiyuria ruwe mangiuka ri akwi ndimugwete ritwo ngiyuria ngiuka ri njurio ndirarega kuya mwana uria ingiuga ndiraga kumuya niki itingire mwana nie ngugi ngithi ngitindika murango ni ru hindi no kana karega gikira ndaina ru mborwa riri mwathani wakwa njakanderia tawa i uguo ngiingira ibu udah tuh dia dah koru ibu atau dah ibu agak lebih kana dia tidak kamu ragu gila ni aku kira dia dah gila ya nona dah tidak kamu ragu dah gila don dia nona gua nona muisho amat tu oku don naga muisho kure don naga nona ninyo badi don naga ninyo badai gila nona don naga muisho adi dah ada devi ni dia korak kau devi ni re kai kau hore te ado ad all the men bisa ide tu all the men kita buat siapa itu na to Marvin to na menyuyo na tuwa the twena disco right tura cenjia red green yellow kiuguo na gutiri urandora the maybe ni ta itanda marara ni tandu andu maybe si othe kuuguo kana ta thibitali ro guthi ukore manasi mothe kwina andu maitande ni marate ndi uguo ngai ni ndakwira gutiri mundu anjaririe kana kare uhana ukararira awo ndaingira ri muru okay ni taruthingo rugimo akwiru thingo rugimo guo ri hena rumwena ini kiruthingo kineni uguo tondu uraihu uguo ri niguo ndorire ndirona muico no ndirona ruthingo mwena riu hau ri niho ndakorire ni ta gikabati kinene utagwo kanini uria kanini ona ruthingo okay na riu niki kiari kihinge haha thi wa gikabati giki ri ngikora mundu hena mundu ndari mutwe ndari moko ndari maguru na gukugwo ni marimu ngithie kuoya kana karia ri tondu karugamite gitanda-ini ri ndakorirwo ni moko nuthu moko matheri kuma matari na mwene moko magigukora ngithie kuoya mwana twathire kuoyanira na moko matari na mwene riu ni nani ndona kuria ndi ngiuga mbu na the funny thing ni ta uguo ni kurigitwo na meshu aya na kaiava na guku ri kwina andu mararima mugunda
Uri deja niko maiguaga. Na niko monaga riu kaiya faini. Gutire mundu waiguire mbu yakwa. Riria ndahotire kuga ndaugaga jinga mwani kurikia Jesus. Riria ndahotire kurikia Jesus ngiona murango na ndakura ti murango ria nyingireire. Riu ndu ritamenyaga ona muthi uyu kana ndari ku nyumba kana ni kundu ndatwari nie ndiui. Ndiona murango. Riria ndahotire kurikia Jesus ndauma nja. Ndakorire ndiri onake. No ndiramenyaga. Ndiri naki? Ndiri nguo. We jaga. No diko. Riu ni nduka ndarutirwo nguo ku thi sijui ndio no muthi. Ndoire gacuka kari hau kanikitwo hau nja ngioha kuma ha. Tucuka twetagwo woria. Oke nie ngihumbira njaga. Haria ndarugamire nja uguo ri. Ndarugamire ta mathaa meri ngihoya. Niu muthi ni thuire kuigua mundu uratheka ati ha. Andu aria theki. Ta ithwi. Okay, ni ningu ku understand we tondu ni ngu ugithekagira. Oko twina daimono. No na tumia, ebi kuri atumia the. Ni ona dauma aja. Ni titake duki watheka. Mokaga. Makaju the riru. Murango ni hala makauma. Magathekerera. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ono go. Ore iguaga. Akikowa no na movie ya Nigeria. Sia Nigeria kura gwati daimo no raithekaga danaigua. Ee uguo ciathekaga. Ciathekagira uguo. Cigithekerera. Cigitheka. Hindi yo niwe ni ri. 19. Hindi yo kwari 1998. Hindi yo ndina miaka 10 na yo. Ndina miaka 13. Cigithekerera. Ndaikarire handu mathaa ta meri. Ite ndirahota ku. Okay, niri panic. No ngihoya ngithaithaga ngai ngihota kwirekia ngihota riu ngikunjuka ngihota guthie ndathiaga mundu wa mbere ndacemani nake barabara-inĩ ndathiaga ngihoya no ima no ora kou kou ĩrĩ ndauma no ekĩra nguo kana waina cuka ndathiaga gacuka karĩa gũtirĩ kĩndũ ndoire tondũ ndingĩingĩrire nyũmba rĩu ona ndahotire kwĩrekeria ngĩthiĩ ndathire ndĩ barabara thiĩte ngĩamba ngĩcemani na mũthuri ũihũrĩte njuĩ mbuĩ mũtwe wothe na mũithikiri mũkũrũ mũno akĩambi kũhĩngĩca na mũithikiriũ ngĩmũkemera mũthuri akĩdisappia ngĩthiĩ ngĩkora nyau nyau yambĩrĩria ningĩ kũhingĩrĩria bara na ndathire kũndũ kũraihu magũrũ nyau yambĩrĩria ningĩ kũhingĩrĩria barabara ngĩkemera nyau ngĩmiuma thutha kũingĩra kũndũ mathara-inĩ ĩkĩdisappia ngĩthiĩ ngĩona mũciĩ ndonire mũciĩ ngĩingĩra ndaingĩra rĩ ndathire ngĩheo ngu ndiaririe Nuna dada ngirira musi ucio guo. Ngiona ndo na musi ngithinga ikarathi uguo ndiaikarira thiko icio. Itare ndatumuka kiugo ona kimwe. Ndikomaga. Ndiriaga na ndiaragia. Utikore. Wale musi wa mwanake na mwiritu anyiri kanyira mena kana. Ni ndama magathutha ngakoma ha mahuri-ini mao. Makoma ngakoma ngikarathi maguru-ini mao guo. Tobi gaikara handu ndĩwika after 3 days ngĩhota kwaria ngĩmaherũgano ngĩmera ũrĩa gwathire na kũrĩa ndĩrarĩ kai makĩmaka makĩnjĩra nĩ ngai ũrahona ũkirie agĩkĩnjĩra ũrĩa gũkoragwo kĩ rũgano nĩ rũkĩũĩkaine rĩu rĩ kuma hau ndauma kũu matiatiganire nani ngĩthiĩ ngĩandĩkwo kũndũ gwĩtagwo kĩganjo kũndũ gwĩtagwo cua ngĩikara kũu ndaikaria thikũ 27 ngĩikara wega mũno kĩndũ thikũ 24 ũguo 24 days ndĩna thayũ thikũ ya 25 ngĩtigwo ndaikaraga 70 quota ndĩ wika ndarĩkia kũruta wĩra wakwa ngahinga mũrango na ngahoria thitima ndahoyaga mũno ngĩkoma ngũgurumũka ngakora thitima nĩ njakie na arũme arĩa atatũ rĩ rĩu me haha mbere yakwa arĩa rĩu ndarota ndĩ mũnini me haha mũthenya wa mbere rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ hĩ na wee nĩ mwombaji ngĩmoria atĩrĩrĩ mũingĩrĩire kũ makĩnjĩra ithuĩ tũtibataraga mũrango ĩ tũingĩraga atĩa niĩ rĩ ndaria nao na ndacoka toro mũthenya ũngĩ rĩ ndokĩra ndera mũtumia ũcio wĩtagwo nyina mbui andũ wĩtagwo cura akĩnjĩra ndarĩ tiwe
utiri andu ta ciigwite kiki ru nigo ndiwa ugutariri mundu oni turaguruka magithie muthenya hoyi ni ru the foreign day ni kiri magiuka muthenya cio moka ni makuire furana yakwa literally magithino muthenya ukine ndidaguru mukari majirire ciugo iria ndi muhoyi magithie nayo kuma hau ruria ndonire ni moka thiku yake riri ni ndorire ngirega yani kuria ngimera ndikihota guikara ni ndagiye guya ni ngiuma ngiumagaria makiginya gatundu tauni tondu ngiamenyire njira ngiinuka ni ndainuka ri ani ndakurire ndiakiri na ka history kega na kuria gwitu so ndikihotire guthi guikara kuu ndainuka ri ndathire ngiandiko niki kundu gwitagwo ka munyaka riu kuu kwari kuru tonda komaga gitanda ngineyo kana gakuu ngakomaga na korumu yakwa yari nyumba ya ero cucu waga koma gatukari ka muirtu wake gakome ii karumu yake na ni ngakoma na kahi karia ndakoma riu manyau makambiriri kuria na rungu makaria na rungu makaria nai makaria na rungu makaria nai ngamwita agoka na tawa gutiari thitima hindi iyo nyauigethwo gutiri ki thikingia thiku ithatu ningi wa kuu ngiuma ndauma hau ri ndathire kundu gwitagwo wa nugu na kuu gwitu kwa mudi ucio ni ikarire na ni riu tondu ucio ri ni ataukagwo riu ndathi ndamwira maundu maria ndirona acio ni mataukagwo akahoya muno ku ni ndaikaikarire muirtu wake ri na ni athire Amerika ri agikorwo ndari muirtu wa wira Nairobi makandara ngirehwo ningi makandara ku ndaikarire thiku icio ithatu mari ari mweri ona riu maumite ona kuu gatundu ni murimo wa gwitu mathiä cukuru rä na ndigire nyumba ndä wika rä ndendete kuina muno muno ndainaruga mwathani wakwa njakanäria tawa nyinäte rä ndaigure må gambo wanyanä rä ra nyå mba ngima nawe tä waguo ranoga hau å kä inithia ningä ngiuga mbu ngiuga mbu ngä å ra ngä thi ngä ikara balkoni-inä na nja na tå roranä te nä å rä a burati ciakagwo nä å kå menya nä wakwa rä ria ndirona nä wanjarä ria ngiuma ngä thi ngä rå gama ningä ngä hoya ngä hoya ngihoya riu ri okay ni ta kunya haria ngamonire matingihota mati ndoria ri matuire matua ma kunitocha nona i kunyarira tu ni manyariraga fiu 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 okay bonyitire haugo hago kunyarira murari wakwa mutumi uyu urona ukirita heta gonyina morin na ni turi gako tukigana tukiuga rugano rwa morin uri akari kairi tukanini na uri akoreto gakiingiri thini wa githomo kiu gitari kiega wi mwega ndi mwega ee rĩu kiuri nĩ atĩrĩrĩ nyina mori nĩ karibu sana andũ nĩ makoretwo makĩenda ũke haha na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ metĩkĩre ũke haha nĩ getha twĩna rũgano tũrĩga wĩkana mũtungati nĩ tũkwenda kũigua from the horse's mouth andũ maigaga andũ nĩ makũchagwo nĩ getha mathiĩ maheane rũgano kwĩna andũ maikaraga thĩ makerwo atĩ wathiĩ kũheana rũgano ũũ nĩwe mũndũ ũikarĩtie thĩ rũgano rwaku nĩ rwa ma nĩ rwa ma mwana waku rĩ wamenyire na thĩna atĩa mtoto wangu alianzia hivi. Mtoto wangu alianza kuanguka shule. So mimi sikuwa najua kama ameingizwa huko kwa ndugu wa shepa. So at first nilianza safari ya kumpeleka hospitali. So nikienda hospitali mtoto akipimwa na ugonjwa. Lakini daktari ananiambia mtoto ako na depression. Ndio tuliendelea hivyo. Nimempeleka hospitali kwingi. Lakini mtoto shinda ipatika. Ipatikani. Sasa hapo alikuwa anasema shida yake ni nini? Mwamtoani tondu akugwa. Lakini yeye kwanza alikuwa anasema nasikia sauti ikimuongelesha. Inamwambia aende akaangushe magari. So mimi nilikuwa nafikiria ni zake anaongea, siku anaelewa mtoto kwanza. Okay, mwirari wakwa ngwici ni wathikiriria nyina mori ni roiga. Otoroku ni wega guthikiriria mwana uri aroiga. Tondu nyina mori ni igwa mwana wake akimwira ni aretu athia kagwithie manga akona tari ugurukiro korogwa na ciana. Then gwa gucoka guthia ati riu thibitari ni kuheo dawa. Sa ni kwa naenda hiyo hospitali. Naambiwa mtoto apatikani na ugonjwa. So hakuna dawa alikuwa anapewa. So nimempeleka madhari ka laundi tatu. Sasa nikienda kwa daktari ananituma kwa mkubwa. Naenda kwa huyu ananiambia nikuja siku fulani nione huyu daktari mwingine. Sasa hivyo ndio. Na bado anaendelea kuanguka. Na anaanguka. So tulikaa na mtoto wangu hivyo ananiambia mambo mengine. Anasikia watu wanamtokezea na kuambia kuna mtu naona lakini uso
amuone uso lakini uso inakaa ya paka. Sasa hapo ndio nilianza kuogopa mtoto wangu juu sasa ananiambia vitu sielewi. Na nikimpeleka hospitali ana ugonjwa. Sasa hapo ndio nilianza kuhangaika hivi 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 nikitafuta kama mtoto wangu. Tukaenda nyumbani, sasa unaona tunaingiza mambo ya nyumbani labda atungeamini mtoto wangu angekuwa hii situation. Juu unaamini si kwa nani. Atiaona mudu akona maido manyau. Sasa anakuambia vitu zenye anakuambia zieleweki. Kama gani? Sasa anakuambia anaona paka, paka ni mtu, nusu ni mtu, nusu ni paka. Tena anakimbia anakuambia kitu anaona ni kaa nyoka. Huku ni nyoka. Mwili ni nyoka, alafu uso ni apaka. Unaona? Sasa na kuanguka hiyo yake ilikuwa za zingine anaanguka hata anakaa masaa manne. So mimi sikuwa namuelewa. Sasa tukasema labda hii maneno sasa inajua sasa. Tukasema acha tumpeleke nyumbani labda ni mambo ya maudu make family. Sasa hata kwenda nyumbani mtoto wangu akubandilika. Ugithie mugitwara indo guo, akukua na any change. So ndio nilipatana na mtumishi wangu. Before ufike hapo, mbele ya mutunganite na mutungatiriri. Aciari aingi muno makoragwo meku kwina ciana nyingi muno waigua aciari ao. Ni metirwo ciana ni igwite mathukuru-ini. Ni kigethiaga meciria-ini maku hindi iyo. So ye alikuwa ananiambia kuna rafiki yake alimpea necklace. Saa unajua saa hata sikuwa naamini kuna kitu kama hiyo. Mwana waku aingiririo githo kiundu-ini kiu atia agigutariria. Mtoto wangu alikuwa vile na siri mingi sana. So hakuwa anataka kusema. Kudara kwira kila kitu. Akwambia ukweli. Mara nakwambia kuna rafiki alimpea machungwa. Last ndiye alikuja akaniambia, sasa unaona tumekaa sasa almost 2 months. Na anaanguka sasa kila siku anaanguka, za zingine anakimbia na njia hivi anakaa kama mwenda wazimu. Sasa ndiye alikuja tunafikiria tena labda ni shule anakataa. Tukimpeleka shule anakataa shule. Anaanza kukimbia hivi sasa na anakaa kama mwenda wazimu. Sasa ndio akasema kuna mtoto alimpea necklace. So unaona after tulikuwa tumekaa almost 2 months. Sasa kama hatujui anything. Tena anatuambia yeye hana shinda ni watoto anamweka vitunguu. Uko shule akatae shu. Tunamuuliza how comes unasema umeweka kitunguu ili uanguke. Lakini unaona hata kama yuko shule anaanguka nyumbani. Njoo nilikuwa nashindwa hata kama kitunguu anamsema mambo ya shule kitunguu. How comes nyumbani anaanguka na weki njoo sasa unaona nilikuwa ameacha kwenda shule. Agwa kwa nyumushiri, agwa mwekaga atia nigetha ukire. So mimi nilikuwa namwatiria anaamuka yeye mwenyewe. Kuhu ni kaudu waki nyite ginyoka menyera horo wiki kuhu juu sasa njuu anaanguka now and then. Anaamuka akifika marika mapale anaanguka tena. Na za zingini ana nini hata ukienda kumuamusha amuki. Kutoka 5 unapata mpaka saine mtoto ajaamuka. So mimi nilikuwa naendelea kufanya kazi zangu nasema Mungu wewe utamuamusha njuu ni uli nipea njuu nimempeleka hospitali. Na ana nini ana ugonjwa. So mimi siko anaelewa what is happening. To nigucoka kwenye na morini ri. To noigua ciana mathukuri ni ciragwa na ukora nginya ciana ni maretura mwana wone aragwa. Niki ikoro wiki happen kwi mwana ucio. Baita maingi tari tondu na thutha uyu tari unaira ndira ina ciana cigana ona aria a secondary a primary aria makoretwo makigwa. Hindi yo mwana ucio agwa ri. Uigua mwana akwira atiriri agwa okitaru sunday hena kagoka kari kanitha kari hetu kanitha ini ka mwarimu mwana cio hinde ndeta nile kigongone nenda tondu niona ndiamenyaga ni ga ku ri goka kigongona ini ri maruga mariu riria ndoire guko ni ndambi ku hega kigwa kagwa riria ndathiria nigetha ndikahoere ri ngikora mwana ni takwite yani ona ndare igona nda. So ngimenya yo mwana ri ni atigire mwiri uria matiga mauga matigaga athie na roho athie na roho. Kuguruo na nona ndabire gwika atia gwitia roho wake nigetha ucoke riu nigetha wiarie agitwire ki nyetia gurathii na mbere riu kuringana na iroka ri aranjira atiriri hindi ria kinyire kigongona ini tonda amenyaka kigongona kina hinya ri riu amenyire no agwire nigetha atige mwiri kanitha roho wake uthi nigetha ndagakorwo ni anyitanire na ithu inyu mumenyo uria mugwika na mwiri ndagakorwo ni anyitanire na ithu atiri andu tureka ria riu ri
uiguaga hindi yo ri mathie hindi yo mwana ucio niguo athia assignment niguo mwana ucio athia assignment tondu taru ko hindi yo mariga marathi kuguithia makari ri maraguithia main spirit ya mwire ni mire mwire ini au mire mwire ini atiga mwire no taru taka kaira karathiraga ni hindi gathia physically kuguithikari kana gathie spiritual gatiga mwire gathie kuguo maita maita kwanagwa akoragwo ni athie mwire wina ufati gwikata ta muciari wona mwana waku ni agwa no mahoya gutekiri undu so solution is prayer solution no mahoya tondu hatiri undu we nyina morini ni wahoya mwana waku agwa at first siku anaomba so no karaga githeri so ikifika hapo siku moja kuna certain person niliona kwa TV akisema wakati alikuwa na ubili wakati watoto wanaangukanga awakuanga hapa wanakuanga kwa ministry so hiyo siku ndio nilienda nikaomba bila nilienda kumwombea aliamuka akaanza kunichapa unaona nikasema nilisema hivi you have given power and authority to destroy the work of enemy bila nilisema hivyo mtoto ndiye aliamuka akaanza kunichapa nani mtoto wako alikuwa how old by then alikuwa 10 years so unaona sasa ndio niliona hii kitu si ya kawaida si ya kawaida unajua mbele nisingeamini vitu kama hizi zinapeningi mimi nilikuwa nafikiria ni uongo so hapo ndio nilijua kumbe hapa sio kawaida. Oh. Mimi mtu kati nilikuwa na ndege mbona magia hisi ni story muraruga, ni story muraheana gutiru korogo tocio, ni depression, ni psychological. You know ugiuga atia. Utakanywirire ndo ikaririta. Ni no jugire uguo. Utakanywirire ndo ikaririta. Mundu uri ukanywirire ari taru tanyina morini angiigua mundu uraria. Reke ngwire. Andu aria meno thamaki wa ngoma ri niyo muno mahuthagirwo ni ngoma wahura tondu ni kingdom iria riu turahura ona maundu tamaya turarie matiendaga mari ku kwina andu adaimono mekwarahuka mekwarahuka o no mekuhura kuguo ni ona taungurire ndithoma comments no ngithie comments ni ukore he mundu rauga ihi maundu tamau ni maheni nyina mori taru no nginya ko ni arihitwo ni aya ni getha kianga atia aga ndu taru ndonire andu mararie maundu mingi munie mangitheka nduga uyu mudu ni acokie ngatho tondu mwana wake ti muutie na ngimararia mwana wake ni anyitirwo no ndoi to ni tukigwa nginya ndu twati ciana ni iragwa mathukuru ni iragwa ku ni singiri thi no devil worshiping na mate kumenya taru no na mwalimu ucio ndirauga ira ranjirire ati ndikugweta cukuru yo iri to ni kiwikaine muno arajire thaisi ciana iragwa cukuru nginya ni mamakite no wadagi akirire ciri mwana wake aragwa to ningirire kwango to ningirire kwangoma riu thuru mwana wake ri niguo arokire kumenya kupi na ceni ciothe iragwa cukuru ri ni ireka atia no thuru ungituria cukuru yona ciothe iragwa guo no nginya gukwa itha kwi mwarimu wi kuria kwi na mundu ura connect ciana ka kwi mundu urendia roho wa ciana uraneana maroho ma ciana koguo riria mwana agwa ri gutire yani gutire solution okay we hedu o gomane cia kwete ni kwambi ukunyarira ni to gukinyete sikiambiriria riu ri okay kinjwa ni ndahoyaga muno na ona tondu iranyarira ri by the way ni ndaragirio ni ngai muno maindi ni mau ona rimwe ni njiraga ni ndiriragiria muno ngai anjokerere ta kahinda kau so ni ndathire ni ona mbere na kuhoya tareke ngwire muthenya umwe tondu ritare kwa ri mbere piu kuheana testimony yako ari kwari gwa coro ngwire haria gwakinyire nigetha ru itihane ru ni kwahorera ndathiä rä ndia kä heanire namba ciakwa na tene we kwarä kä ndå tuå iti å guo niä ndathiä rä kwä må ndå woire itha oire namba ciakwa gwa coro kana oire kå ndiå ä tondå nä ta wiki ä mwe ya kä rä kä rä a niä må ndå å cio ahå rä ra thimå rä ngoma nä ciaragia aheire å horo wakwa wothe na akä njä ra njaria na må tumia wake tå gä thiä ndamä aria handå nä rä a mbere tå gä thiä na mbere na kwaranä rira like two weeks tå gä tuä ka arata må tumia wake nake na niä ä matigaikinyä handå makä njä ra marä ndathiä ngacere na ngä tå wä ra nginya bä nginya bä a na tondå ndarä guoya må no wa gå cera kwene rä ona å må thiä å yå no må ndå agä aguoya nä maå ndå marä ngä anakä ona nä ndarä guoya gå thiä gå cera rä u tondå nä twambibri na nä manjä ra nä bishops rä ä tithiä thä ka tithä ka makå yå ingä ra na hau ndiarika hetagwo atä a nä ngagä rä ra huhi niä ngä thiä ndathiä må thenya wa mbere rä it was on a friday na nderagwo thiä friday hwainä niä ngä thiä ndathiä rä
muthenya ucio kwari kwega no ndu wa mbere ngiambagirwo kuma tinyuaga iria agamatike tu maundu tingi muno ndere ku kunyuaga uturungi na safari peke yake guti kindu kingi kihutagio so ni safari na turungi wa ine safari na turungi rosiri safari na turungi uguo nie na dimenyeri wa kinjira no mawitikio ma mao nie ndathire ndiriona guoya na nie kundora thini wakwa ngikira ngeciria atiriri toko uyu ni muganga tondu guku ni kwa ngoma akindora anjira nginyoria ndireciria tha icio ngajira tatiga kunjeciria guo ranjeciria ni ndire ki na ni horo wa magura kwira ii ni akiri guo ndireciria nie ri nie kunjira maundu we tukirarania muthenya ucio ngirara kuu na nie ni aheruga no anjira ri na ciana inyanya no mugwanja ni kwite agatigo na ki no makugaga mari agima nie kirigwa atiriri muhutia how comes kiki nie gicoka ngiuga ngai ni ageragiri mundu kundu kuingiona ayubu ii nie ki toko ndikiu irugano rwake na ngai no nie ni anyonia anyonia kwina mbica cia iria mahuritwo na nginya president uria wari gitiini hindi iyo na upinzani othe akanyonia federa no neno yagurirwo ni ngania no neno yagurirwo ni ngania no neno yagurirwo no neno o mundu ohereirwo federa-ini yake nikuo atongoria mathia mathiaga ma MPs ahunjia kiugo ahunjia nene mathia kwa mundu uyu kwa mundu ucio kiabi kuyuria kadiko ni friday ya mbere ndikumenya akinjira ngamutwarira mwana friday ri ange ru marenda ngacera na kanaga kwa makamenye nie ngithie nyugukua mwana uthie ni kuthi friday no ange no na friday ya mbere ndire ru undu ndathie ndimutukanire no dina ndona notice undu yani ni ndirona ni to no kona ngati taguo friday yake ni nguka ti ani nguthie ni tareke nguire nie ngikinya na ni kundu kurehi na mucio cio wakitwo kundu mutitu-ini ndathie ri friday yake ri we ndaingira ri ngeigua era mutumia ake atiriri nyina ngania turaringithanagia mugure ri na mwenie no uyu ri maranjirire ni mundu wa ngai na ino ni ndungata nene muno ya ngai ngiyuria atiriri no ucio maradiscussaga nake uhoro wakwa na no ucio marandigithanagia nake ati uyu marahianiire muno na mweni ati mugure ni mugi muno rabura heru we maundu maria mutaririe mugure niwe mugure riu ni nii nii ciakinya tha ingi ri na ndiri fair ona ikumi atiria gucoka tondu na fair niyo mekuhete ya guthi na ma make sure ma he fair iria irathira na kuri uragerera nigetha ukinye muci kwao na ni muci muthaka muno wa ihiga muthaka muno mwake wega muno wiwa kuu nginya president ati arathi na ndiri maruma nginya mafuri ma nja mangathi gwake na mugunda wari wa ika inyanya na makite kundu gatagati githaka-ini gatagati muthenya ndathie friday ya keri ri na mwana wakwa ri ngitio mwana akioyo ngiro riu we ri ndirenda witikire ngiamba ngionio nyamu yari hau hari na kiihuri ngirwo ndithambire moko hau ngirega ngirwo ngunde nyamu yari kiihuri-ini kiu ngirega riu ani ndamua na ndona riu ca ni wambia kumenya ni gwathuka ii guku ri uria ndireciragia ni taguo ngirwo ngunde ngirega akioya kamuthanju ari hau ii mutumia ake akiwa nyite gicuthwoi na muthanju ucio nginya guku maguru na ni hindi ma ndirahoya thiini wakwa ndirahoya ma ngiugaga korwo ni gukua ngukua ni ngukua no nie ndikuinamirira ki mihianano no ndiendea miaka ni mihianano no ndiraigua gutiri undu ndika atia gutiri undu nditikira ciakinya kindu ta thinacara uguo ri obici kuu ndingiuma ciakinya thinacara nginyitwo mwana eku mwana e nyumba mwana no atuika na etoroka na ekukura igiro u nyumba igiro kwari na tunyumba tuingi nginya tutu twariri tunyumba twari umba na mathanji tuingi kuu twakitwo na kwari na bendera ta ngiri imwe kuu mucii ucio nie ri nginyitwo ngitwarwo kundu kuihurite mbirira mbirira ngathi ngarugamio handu mbirira-ini ngarugamio handu mbirira-ini akaria maundu araria ii akaria maundu araria ii ngiambiriria gutwarwo handu bendera-ini akaria maundu araria ii na nii ndio mahoire thiini wakwa ii hoire thiini wakwa agikinya handu akingoma akinjira ngire ni amenya ni ndirahoya ngimwira nii ndirahoya kinjira ni amenya ni ndirahoya ngimwira aca ndiraho nyinainire hindi iyo ngugi nii ri ngithiururukio bendera-ini ngithiururukio
ai ni cia kinya kindu ta thai iri cio tukuri ngirwo nyumeja atatauma nja ndirenda gugutwara na maundu mothe marekana mutumia wake ni na mutumia wake ni na corporate ngirwo ru ndenda witikire ngirwo ndanywa nyamu ru hau deri ndo nyue ri ngirwo ndanywa nyamu yo ri ni tuguthie Canada na tugutigara mutumia wake mwana ngirega ngirega turugamite hau ri ngiona thituka uguo agithituka agicoka akihorera ngirwo tuingire nyumba hau nie ngirega ngirega na ngirega na ngirega baithi ku ngwiciria ni hinya wa ngai ni ngai tu wandihonyokirie ngirega na ngirega ngirega fiu ngirwo nyingire nyumba iyo nie ngirega mwana waku ndwamenya kuria ari hindi iyo aca ngirega na ngirega ni ndiu ndakimutoriri hinya ati atigukururio ndirakururio ndira ntuingire ngirega na ngirega na ngirega ni ndikuingira kuu ni ndikuingira ni ndikuingira ni sa ni ndikuingira yaro ndirahoya thini wakwa tugicoka kuria nyumba twacoka agithia kira mutumia ati hi nawe thitukite ri akimuria niki ni ndona mahiu koguo ndona mahiu koguo na muthi megwikirite iria cia redi kanju cia redi ati majira ati ha we nayo rakimaka na ni hindi twanjia wira ati riguo mamwira no nie ndinamona no na ndinaigua makimwariria riu haria uhoro wari ni riu riria ndaregire nginya riu tuko wakinya ngikirwo menye ngukoma nyumba iria ngirega ngiuga ni ngukoma hau thibuo-ini na ngitia mwana wakwa ngirwo ndeke mwana ri akome rumu ingi yari na kuu ngirega ngiuga ni mwana wakwa ndirarire njigirire mwana wakwa guoko uguo ngihoya our father ndirainaina ndiroria ngai ngona ka utheri ri muthenya uyu ungi ngwire ngomete hau ri nie ndiahingire ritho ndararire ngihoya ihoya ritho itu ri iguru ngomete hau ri aumire na thiini agiuka enjaga haha ihatire ri ukiuma sitting room ri ihatire murango wa kuingira bedroom haha uguo murango-ini wa kuingira bedroom ri gatagati ka murango-ini wa kuingira bedroom na guka sitting room ri haha murango-ini ni na riu hau frame-ini ta frame-ini haha thi enjaga akioya ihiga akihingura akiiga kando akiingira na kuu rungu tatiyo kaige muthuri ucio akorwo ni akuire ndagakorwo ari umwe tondu ari muthuri mukuru riu ri akiingira na kuu nima riria aingirire ri ekuingira ate hena irima ni akiingira akihingura aingira na kuu ndamwaga okay aingira riu akiuma ri ni aguikara ni aikarire na kuu akiuma ri akiigua ta ngwiciria ni ndanyegenyire akiigua ta ndamuigua uko akinjukia kinjiria wewe umeniona nisikia ngingorotithia fiu ngingorota fiu ngingorota fiu riu ri akinjukiria ngitua nyuma toro fiu na ndiu ndu nguigua akinjuria atiriri umeniona ngiuri wapi wapi nikuwa nime akijua uje nione nikitoka nje kirira hapana ta just keep kifugua ta mlango akijua haji ya mama yangu kidogo ya yana kwa ni mikora ingira ngadikia na ingia ingia ikorwa ha to ndikuigwete nginyo kiuma cha no ndaumite njai ni nguona na kila kitu ndahudari ndahutiri ngugike ni gwake ari mwana kwa gikuo ni mutumia wake magithie tugitigwa na muthuri uyu muci na thuri angi mo anake angi mokire na muthuri ungi riu anga no nginya maundu hihi magigikwo tuku kana ndiu ka ni ngai wahonoki nie kindu ta thaa ithatu ri ngimwira ndirenda kuinuka nguthii gutahirira maai ngimwira maai gwitu mokaga Saturday na ndaga kuinuka ri ndaikara kayo ri ndaga kuinuka ri ndigukorwo na maai akinjira ati ekuringa kiama na ngiinuka ri ngukora indo ciothe ciurite maai ngimwira
asa dire damai mau makia ma nenda go bigita hiri damai ni tua gia ni remuno modu ma ni nakia kijira tiri re odu ka gia ni nake dire da komu itali tua ori eta go no deta go ori tua tali ya ri ria go kuni ni di dai wali tua tali no ri ria go etali moti no ari nama ni tua tamatano eta go ahiri aheri una mage ari hau na ria mu isori ri wali eta go Musa kana Jehova Ngai we mwene niguo itaga auga ni we Ngai riu ri nie ni ndainukire ngirondi kambicane nake tondu mundu abicana nake ri ndakinyaga ni akuwaga nie ndamubicire ngimwira ni ngutura muyo ati nie ni ngutura muyo hutie uhoro wa Jehova Ngai wakwa nie ndigukuona ngwacia ngi ni makuwaga cio kinjira uri andu makwirire no uriaga okay mwana waku ego hede ni okire Lu hidup itu rabi sana mwana wakwa darehetu, nol ini dah uane gulungka. Nane diteri mwana, iye ini ke, diru mutu mian emanggi dengan mwana. Lu hidup bisa jadi nado mutu nol gulungka nol gulungka. Lu uane duit dia okey, kiri nak kiri net, na okey. Dan aku tak kuat diteki tiye gayu aku amuno, ni demu teki tiye muno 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 ni. Ah, lu nego kau hekaru ganot wali kiri oleh gula azire. Oh iro yole, wa jakiri ni le. Ni utumite kubura ku no gwatuma magiri gutengerani nani no he mundu ra yumiririe na aranyumburira uria wothe mekite uria wothe marekite na uria wothe ndirabangeirwo na we ni mugambo ati araiguire arerwo matigane nani ndi wa ngai ona mabangire mari ya ngoma riu ri ni ni ndabicanire nake na ndiagikire ndiritwo ndigukira ngugi Nike gwe mwana ni guka eh ri mwana ni oka ndi na tuke mwana akinya oguo ri ni no mwana ndaumire ngithina ke ndi gwite na maga kuhe fia guthina maguru ngiti hoya ngi na fia na ni ndaheirwo fia ni aheire ucio ni aheire ngiri o we mwene akinengera ni ngiinuka ona ndi magaririo nyonio njiro ri ndi ona ngi ngiinuka ndathire ngiturikani ngithakaini mwana wa kwe ngongo ndi mwana wa kwari na kindu miake na ni ri edakinire no ndakwira utuko ucio Dialarire nyumba gwakwa ndomire nyumba gwakwa kindu thaithano cio tuku akihoya ri kwi maritwa maria ri wetaga agikama okitikuhoya ko kihoya he magongone kaga ri maya maganga maunduga maundugaga ageta akauga ni muraika fulani etia ri kumbe ni araika ya agwa ngoma ni ndera gwatiriri ni ukwenda kuona ngania uri ogwitagwo nu ti ndi toro jikarite wi gwaku ndi gwakwa nyumba gihoya gifa uri daho ye fina ndigu yego ya muti no dakinya gwakwa na ni athire ni ani thirete nete muno muno gorio ni kwenda kumenya uri egwitagwo no gui dero nyone no gwitagwo ngania nyawi kaumira dero nyu gwitagwo ngania ngona nyoka dero nyone no ndaumire tukungithie gwa pastor uri awali pastor akona ku Niki mura digo takura ke nyobeyo dahoire dathamire nyoba yakwa ngithi guikara kwa mutumi yongi niguo ya Okay on to ditiro gwori neke ngeda nyina morinda gatuke onake ndagagicungiri wamenyire mwana waku ina thina ni rafatara deliverance atia sa iyo kwa hiyo wakati niliona sasa unaona sasa nimepata information kwa TV sasa hapo ndio nilianza kutafuta usaidizi. Njoo sasa unaona hata hakika unasikia nakwambia nasikia sauti kimuongelesha atoe babake sacrifice. Na akitoa babake sacrifice tena hanitoe alafu atoe ndanda yake sacrifice. Sasa hapo ndio nilianza kutafuta usaidizi. Ukajua sasa yeye akona ameingiwa na hiyo roho ama amesacrificeiwa. Sasa unaona hata unajua sasa kuna mambo unaweza sikia sasa hata uanze ku open up kwa watu. Sasa ndio mama mmoja aliniambia mtoto wako anataka deliverance card. Ukisikia ndio sasa akaanza kunipea story ya mtoto fulani. Sasa hapo ndio nilianza kutafuta usaidizi. Okay, rii wewe ukurikiriria atia mutungatiri. Rii ure kuma hindi iyo ni ndahoire ndathi kwa pastor witu ri ndiaikarire kuo ndambiriri guthika toroni kuhoya riu kuma hau ri ndambiriri kuhoya ngihoya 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 ndatũrĩte fasting riu ngĩambĩrĩria kuona tondũ riu ngĩthiĩ kũu ri anjĩrĩte nĩ ekũndeithia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndetaga atĩa ndageragĩra
no no na kuria ndaumirira riu gutoragwa thie nganinwo no nake by the way ni athia jira ni ndarika no nake ni anjirite ndi mu sacrifice naki riu we ngwiciria ni kuragwo either endaga anyigiri fio kana njurage ndu to cio guo ni ndathire ndathire katoroni ndathia katoroni wiki gacoka ngaria gacoka katoroni ndaturite kirima ivaki nginya nginya ndu riu ngiambiria kuguaga ni minute yakwa guthithi ni kwaga kuria inyanga to thibitari wirire farafara ngihoya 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 mabirie kwiyumiria riu kungura kirotoini ndetoro nako makanjira atiriri ngona muthuri kwanza muthu nginya muthiri uri akiambiriria guka egake mbiku njira ni urahotire ni uraninire indo ciakwa uguo ngimenya atiriri ah ngai nyambiriria gwika kutanira ndi kubita wira ngihoya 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 ni maundu maingi riu ni rugano runene kuma hau ri itire maundu magithira na gukihorera na magikira na magikira ni na ngitoria na ngitoria na ngitoria bara ya muthurura ku niku ru ku niku bara yathireere riu ri bara yacoka gucoka riu 2012 hara ni ndaritie oro 2012 na ni watuhete rugano ru ndamuhete rugano ru hara mabiri kunyumirira nigetha magoka makahura makangua nigetha njoki ru hotanire hau na hotana no ndu ucio githira riu na ndenda turi atiriri you know Leule ni hira uno rugano ru ni we uri ujua mchungaji aje matugani yate na mtungatiri bana yangu ndio alielezewa na mtu mwingine simjui sasa hapo ndio mama mwingine alinichukua kanipeleka kwa kanisa so hata sikuenda na mtoto nilienda kwanza juu najua sasa hata nilikuwa naogopa juu sijui naenda wa senda sijui naenda wapi sasa ndio nilienda akaniambia huyo mtoto babake ameishi kumpigia simu lakini atujaileta mtoto lakini at first ni mimi nilikuwa na kataa apeleke mtoto ndio sijua mnampeleka wapi ni wanyita hule hali ndio atweteruka ndio ule fafa wako nete mbere mamua wakalega nyerewe eliruoke sasa vile tulienda akaniambia nilete mtoto on Sunday lakini unaona juu nilikuwa nimeteseka na huyo mtoto hata siku ngojea Sunday ifike mimi nilimleta Tuesday sasa tukitoka kwa nyumba mtoto ananiuliza mama unanipeleka wapi na tunaenda wapi mimi sikuwa namwambia tukafika church penye tulifika church ndio aliniuliza mama huku unanileta ni wapi na ningetaka kujua huyo pastor ako wapi Sasa ninaona mtoto ako na wasiwasi. Akaniuliza na huyo pasta ako wapi? Kuna mama mwingine alikuwa hapo nikamdanganya ndio huyo pasta. Akaniambia acha kunidanganya mimi najua huyo pasta. So mimi nilistuka njoo mtoto wangu sijaimleta huku na amestu ameniambia pasta anamjua. So hata akinini hivi nilikuwa naogopa. Njoo na sasa ile maneno ile alikuwa ananiambia vile anaambiwa na sijaimuelezea hata pasta anakaa aje na ananiambia namjua. Sasa vile tuli pasta alifika mtoto nikaona ameanza kumwangalia hivi sasa anakaa amestuka ndio pasta alikuja akatusalimia akapanda kwa madhabahu sasa okay. Hii ingine ni story haya ni mtukatirire deda tutudhomithie aciari horo wigi ukorwo twi sensitive na ciana citu tugwika ta ino because uhoro wigi uhoro wa uhoi ngoma ni ukingihite muno muno na tariu ri ona kaire tugake ni kaugire na ona gaka ndirani na koira ni karanjirire wira uri tariu kahetwo assignment nene ri ni kuingiria ciana nini na youth ari ekuhota tondu mwana munini tariu mwana ta woyu ri ndangitumwarege guthie ciana nini ni igwathika ni irathika o kuri atumwo uri erweke uguo niguo egwika kugu acio ri we ri we kichwa ngumu kuyo ndukwirwo wike ona wikuria wigwa ngadi gwika uraga muciari wakwa ini ndikuraga nga no mwana uyu urierwo ndaramenya uru na wega kuguo ciana ri nicio ciihitirwo na ngira andu atiriri ti hindi maundu maya mambia mathome mandiko thini wa mariko mugwanja mone he kairi tukari ka fenike kari kanini oguo kaingiritio ki kaingirite kwa ngoma na geka maundu ta mau macoke mathome atumo 16
ni megukora kairitu kangi bado kahuthikaga kwanza kauga ateithaga itura igima na gateithia ndwao to kana roho wa ngoma thini karia gatumire ya Paul na Shira ri maiki okorokoro ni ndu wagugeka deliverance oguo o to ri atari ngugi by the way ni nguhoyagira to tari maundu maya tuhithuragiria thini wa channel yaku ti ati matire na bara nawe uria magire na bara na Paul na Shira ni magia na bara na yuthwi to ni marakarire muritu cio ya delivero riu mundu ungigathi gwa pasta waku akwira ni ara suspect mwana waku dukana kanire mwana ungikona mwana waku okiakwire mam ndirarota mam ndirona mam ndiraigua mugambo tige gutwara mwana thibitari ungikaigua mwana ungikona mwana waku ni ambia kugwa mbere yako mutwara thibitari aba mwethere uteithie wa kiroho tari ungiuka kuri ni gukwira mwana riri kana ni kire maundu make ni spiritual kana ni ma ni kurware murwaru ki mutwe no hindi ciothe meda kuhuthira mwana mabagiria kumugoithia undu ambere muciari kwamba gwiciria mwana ni kifa na ugikanda kumenya mwana waku ni anyitwa migwate kindu kia mbere amba kumena cukuru fio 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 maroho maya ni mathuire cukuru na kanitha na kiria gitumaga mathure cukuru ri nigetha mwana ucio ndagathome agatuika kindu kia maana muico tondu mandiko magwega wira wa Satani ri ni kuiya kuraga na guthukia kugwa nyita mwana uyu waku ona mutungatire atia finally no akamuraga kana muturire wake ugatuika miserable ru undu wa mbere mundu muciari tuika muhoi muno kuhoera ciana ciaku wakeri hojaga ciana ciaku kwasa we muhoi muno umenye we niwe Satani aretha we niwe ena bata nawe ndari na thina na mundu uria wothamaki wake to ni aramenya ni amuwinite no ithui turia mwana wa Ngai ithui ni ithui na bata na ithui kuguo nigetha nyite ngoro yaku aba kunyita ngoro ya mwana waku kiria aramenya no gitumio gwena yenya kiria aramenya no gitume urwo ni hinya na ihenya muno kiu ni kiekaga atia Satani arahuthira undu wa mbere mwana ngigoka tariu gaka ni uigure ni gatwirire tariu gatia turite uhoro wa chiri ni guya nyina akiga nigokire na chiri kaeto cukuru na ni ugire gakiuga bado karamu ikahetwo turamu okay ni njuiga tingi hotire kuririkana ringi maundu mothe tondu no mwana maundu mari ageragira mwana ngigoka na kindu utamugurire murie kindu gikiurutire ku to maranyitwo na iheyo thwiti na iheyo isiki no na youth maranyitwo na bete chains to ido tu midira ido ta icio tariu kau ndirari na koira ndanera ngai ni ndirenda kumenya andu aya niki mekaga kioro tariu ona koyo ni kau ni kanjitagirira kioro ngiuma ati to ni ukamenya ndakinya no nginya ndiamba ni gere washrooms kau karari hiyo ya muiritu munene ucio ni wa form 2 aranjirire tariu aheirwo bete ndiramuria yake ngirwo njuketikie kioro Rure toro ndindira menya ndikumwika deliverance ira ri ndinamba kumira tanjira bete no werirwo wikie guku kioro ri ni wira uri kwiraru kana ni connection iriko ikioro gya kanitha na kanitha no andu aya othe ri ni marutaga wira nakio na kioro undu wa mbere mwana waku ungikamu ukisense kaundu gatari ga kawaida ri takinyirana nako nigetha riri ndukane ukagwika ta kwirira na ndukane cire wi muhoi muno kana wi muhonoku muno ate Satani ndangigutoria wena ndangigukwiria ndangikuhutia we ni wena bata nawe uria thiete kugeria Jesu tondu koro ni ahotire gutoria Jesu no angia mutoririe koguo ri ithuyo turi andu athi ti ati Satani ndageranagi nawe kirie kaga ni atiriri ndari hinya na ndangitoria uguo ni gutiri undu ungiuka Satani atorie tondu ndakorago ahetwo mamuraka ona manini uguo ni Jesu ona manini ndahetwo we ahetwo hinya no kaheo wathani iguru riake kiria ho ni atiriri ni akoragwo etikiritio gutugeria no nawe warugama na Ngai Ngai ni amugiragia gukira mihaka iho ndangitikiria gukugeria nginya atigirire ni wagwa Ngai ndangitikira so andu ni watu atirie sana kuika ati kuhoji ciana uragia mwana andu maikare mahoyaini andu maikare mahoyaini kuhoera ciana ciao gutoraga mwana waku kigongona ini tariu hana ndari mukigu gutoraga Samuel o mwaka gutoraga Samuel o mwaka kigongona ini ri nikuo gwatumire Feni na Venehazi makiona atumia thaka kigongona Samuel donaga na akoragwo kugindi cio the throughout magikoma na ndore mathambagia kanitha na ria maruta wira ku Samuel we donaga niki tondu kigongona niki akiete atia niki amunyitite na niki amugarurite na ndahingurirwo maitho macio ma roho muru maika atia kuona maundu maria kuguo gutwara mwana kigongona ini kumunyitithania na uhoro wa Ngai kuhoyaga muno
kiu nikio kiambere gikuhonokia ciana citu na kumonia njira cia Ngai. Good. Nitwarikirio kurekirira kuga ciugata. Asante sana Mama Maureen kwa kukuja. Ni todo wa gwitikira. Najua kuna watu walikuwa nafikiria ati hiyo story tulikuwa tumepika na mchungaji, na pia ni vizuri wewe kama mzazi ungetaka kuambia wazazi aje ukiona mtoto wako ameanza kama kuanguka hivi, ungeambia aje? Minta kile naweza ambia wazazi, kitu ya kwanza ukiwa mzazi, mtoto akikwambia kitu si assume. Juu kama mimi vile nilianza ku assume mtoto wangu, hiyo yote nilipitia singekuwa nimepitia. Second, ukiona mtoto kuna any change, taka kujua kwa nini. Juu wangu za zingine unajua alikuanga na ukali, mimi nafikiria labda ni adolescent ameanza mapema. Lakini siku anajua ile situation mtoto wangu wako. Hiyo ingine ni kusema kama tukiwa wazazi, acha watoto wetu wakimbilie kwa Mungu. Hii ndio kitu ya muhimu. Juu mimi hapa nimefika leo ni through prayers. Thank you. Mutukati ukurekiri na kugatia. Rĩu rĩ, ũndũ wa mbere, mũciari wĩna mwana ũhana ũguo rĩ, kĩndũ kĩa mbere ndũkanahingĩre mwana waku na ndũkanahithe na ndũkanaremwo nĩ kwaria, ndũkanage kwaria. Ithuĩ angĩkorwo gwĩ kĩndũ, ta rĩu he ũndũ ũmwe ndamenyire, no na ngĩtĩkĩra Maureen karie, nĩ ndamenyaga thutha wa kwaria nĩ tũgũtoria mbara. Tondũ ũngĩkanĩrĩra mũcukani, nĩ gũtigana atiganaga nawe. Nĩ ithaa kũnine kana ũmwĩke atĩa, ũmũhote kana ũmũhote. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ ũkũhotana. Ũndũ wa kerĩ, ndũkanaconoke nĩ ũrĩa nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũragerera rĩ, wĩyumĩri. Tondũ to ciana iragererio maũndũ, ona andũ agima no mareka atĩa, no maragererio. Kwĩna maũndũ maritũ mũno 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 mũno, by the way, ngũgĩ maũndũ maritũ, mũndũ aroka agakwĩra kĩũndũ kĩrĩa aragerera, ũkarigwo kana no thĩno. Na tondũ maũndũ maya okay, mathiũrũrũkĩte nĩ ta makorogetwo makahurunjwo rĩera-inĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota kũmatoria rĩ, o ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere na kuga rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Ngai na ũrĩa ũkũrũgama na ũhothingu na ũhoro wa ma. Kĩu nĩkĩo gĩgũtũma tũtorie. Ndigwĩciria ndiheanĩte. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra kũ na mũkoragwo kũ? Ũndũ wa mbere tũkoragwo harĩa mwena wa Matangi, andũ wetagwo Jackson, kũrĩa mwena wa Mũrera, mũndũ acukagĩra kiumbo. By the way, thengio andũ mathuru kwĩranĩra haha, andũ maroka nginya kanitha-inĩ ona matekũhũra thimũ. Tũkoragwo ngoragwo harĩa mwena wa Matangi, Matangi Road, ũcukagĩra kiumbo, ũkanyita bara ya Matangi, ũkanyita bara ya Matangi ũkoya tukutuku ĩrĩa ĩrakinya Jackson, ũkauga wĩiguo Jackson, stage ya Mũkũri. Nĩ wakinya hau rĩ, hena kĩbaũ gĩa kanitha, kanitha wĩtagwo Oasis of Faith and Righteousness Prophetic Ministry, nĩkuo ngoragwo. Na tũkoragwo kuo mũthenya wa Tuesday, nĩguo ngoragwo na mũthenya wa huduma. Tondũ ũndũ wa mbere nĩ itarĩ ndĩrakinya gwĩka deliverance rĩ, no nginya ngĩambe njikare thĩ na mwana ũcio, nĩgetha ndarĩri maũndũ na marĩa mangĩ igũrũ rĩgũkĩhingũra. Igũrũ nĩ rĩhingũkaga na rĩgakĩheana ũhoro. Mũndũ ũrĩa wĩ kũraihu rĩ, nĩ tũhoyaga na thimũ, nĩ tũhoyaga na thimũ na angĩkorwo wĩ kũraihu. Tondũ Ngai ũrĩa wĩ haha rĩ, nowe Ngai ũrĩa wĩ Australia, nowe Ngai ũrĩa wĩ America, nowe Ngai ũrĩa wĩ Saudi Arabia. Koguo ona wĩ kũrĩ o rĩrĩ, Ngai no akuhore wĩ kũrĩ o rĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩenda kũnyita na thimũ, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 885522, 0722 885522, nĩyo namba yakwa ya thimũ. Na tũkoragwo na deliverance mũthenya, okay, Tuesday nĩ huduma, no deliverance ĩkoragwo kuo mũthenya wa Sunday. Ona akorwo nĩ ndĩrenda gwĩkĩra mũthenya wa Friday, nĩgetha ũkoragwo ũrĩ wa huduma, ũkoragwo ũrĩ wa deliverance, tondũ deliverance nĩ iraingĩha. Niĩ ũndũ ũrĩa ngoragwo njĩtĩkĩtie nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Jehova Ngai witũ, na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ kwĩrutĩra kũrũa. Hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie deliverance ya Maureen kana Jacqueline, nderire aciari ake haha no nginya tũkooperate ithuothe. Niĩ nĩ ngũhũrwo, mamu wao nĩ ekũhũrwo, na Maureen nĩ ekũhũrwo. Koguo nĩ mbara ĩnyitanagĩrwo, aciari magakooperate na niĩ na mwana. Koguo mbara ici nĩ kũnyitana, tũnyitanagĩra tũkarũa. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime. We wĩna mwana ndũkamake, kana wĩkũ kana wĩkũ kana wĩkũ, Ngai no egũkũhonokia, no egũkũhonokeria rũciaro rwaku. Tondũ Ngai witũ ndarĩ ahotwo, ũguo nĩguo ngoragwo njũĩ. Ngai witũ ndarĩ ahotwo, na ekũragĩra ũrĩa arenda gwĩkũrĩra, na akahonokia ũrĩa arenda kũhonokia. Na njugaga atĩrĩ, we wĩtĩkie, wĩ wa list-inĩ ya arĩa Ngai we mwene arenda kũhonokia. Na no nginya maũndũ maya mothe magĩgarũrũka. Ũguo nĩ marona hihi ta mahotanire kũhota kũingĩria ciana citũ mũno thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũcio, ũhoro-inĩ wa homosexual,
orini wa lesbian theme maudu ni macio maritugo na masturbation no maudu macio mothe ri ngai wito ni arahota gukura kuwa ngai wa moya murathime na muike wega na tuihoke ngai gukira mbere tuhoere we ngai gituro kia hinya we muihoke ku we mutharu we muthingu we ngai utangitaririka uri utarie amu hinya waku utirireire thi we hinya waku ugekirira maria mihaka hinya waku uhingagiriria thamaki uri uruwaga na andu aku we witikagiria uru ukorerera mundu ta muihuro ugacoka kaurugamio kaucionorithia we ngai wa kwihoka we ngai wa gutio mieha hwaini wa umuthi ndathengerera njaini ciaku we mutirireri na mwikiriri thi itugi we muhingiriria mai mairiaini ona mumathimi niwe turehoka hamwe na timu ino mwathani nituoi ati mucukani ni athoire kwanirirwo nituoi ati ni athoire kugiririo ona guconorithio mwathani assignment ito muthenya wa umuthi yuma ya kumugiriria na kumutangatha na kuga ndare hinya amu thakame yaku ni mutoragia marigiririo-ini Jehova niwe witikagiria uru ugakora mundu waku nigetha ucoke umuhonokie ritwa riaku rigocwo nitwacokia ngatho amu ni uhonoketie morini na tamutumia uyu ugatuma ahorere thutha wa ruo na maithori maria aratũrĩte namo miaka niwe wikite uguo ngai mwathani ni ndahoya o ta uria uturaga muoyo kugerera platform ino uhora andu aingi uhora ngoro nyingi uhora baba ukimahonagia amu gutiri undu ona umwe ari wa kurema kiria gitumaga tugwitigire ni ati ni urehaga gikuo nigetha uriukanie utio ukarehe murimu nigetha uhonanie utio we ngai ritwa riaku ringiragocwo na ritigirwo ni nduriri ciothe we ngai utahotagwo ndambararia muthamaki uritha ngugi wa karanja ohamwe na timu yake moko-ini maku ngai ndakuhoya nigukorwo riria paulo matwaranite na sira ona korwo ni paulo wahoire kana niwe wakomire ndaimone aria ari thiini wa kairitu thiini wa itura riri muthamaki uritha thiini wa tumo ikumi na ithathatu ikumi na ithathatu ona sira ni ekorire ari thiini wa korokoro no ni atiriri Jehova ona korwo ni mohereirwo marutungu maguru nigetha matikahote guthii na mbere ngai no wamohorire kuohererwo ndungu maguru-ini mao gutiagiririo mohore no hingura mirango ya njera na makinyukia ringi mangikageria kuoherera muthamaki uritha ngugi rutungu maguru-ini maka nigetha aritũhĩrwo ni maundu arimo ni gukinyukia na guthii na mbere hamwe na channel ino yake ikinyire andu aingi mohorwo andu aingi mateithikire haha athĩni mateithikire haha ngai ndukanetĩkĩrie mangĩkagaria kũgaragaria ndungu nĩgetha mamũkinyĩrĩrie nĩgetha ithe wa matu-inĩ ndagacoke gũteithia athĩni arĩa matũrĩte na kĩrumi gĩa thĩna muthamaki uritha nake agathiĩ agakĩruma agakĩeheria agatũma makĩre mũrĩmo wa kĩrathimo Jesu ndukanetĩkĩrie tũra mũrigicĩirie tũra mũrathimĩte tũra mũhete gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũkanareke kuzimu makamuorota mangĩkageria kũmwetha gwetha rĩtwa rĩake mangĩkageria ithe wa matu-inĩ kũmwetha ona kana gwetha ministry yake mũhithage makonaga nduma mũrigicĩria na thakame ya Jesu we hamwe na rũciaro rwake mũtumia wake na andũ ao na maũndũ marĩa mothekaga na timu ĩrĩa akoragwo nao aya tondũ mahota kwĩrwo tiga nĩ inyuĩ tũtingĩranekirwo tũtingĩramenyekanire tũtingĩraumbũrirwo aya ndũkanareke mahutio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndambararia mũtumia ũyũ moko-inĩ maku nĩwe nyina Jacqueline Mwathani o hamwe na kĩrathimo kĩrĩa akuĩte ngai nĩ njũĩ ũramũheire kĩrathimo gĩkĩ thutha ithe wa matu-inĩ wa kũmũruta ruo-inĩ na maũndũ marĩa aragereire na maithori marĩa ararĩrĩte thutha wa kũhonokia mwarĩ ndahoya ũmũhithe nĩ anĩrĩra na umbũrauga atĩ nĩguo mwathani nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ngai mbara yake nĩ ũhotanĩte na ũkamĩrũa ndahoya ũmũcokerie kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa maramwanangĩire kũgerera mwana ũyũ wĩra maranangĩte wĩra arabutĩtwo wĩra maranangĩire mũthuri we thĩna maramekĩrĩire mathirĩ maũndũ macio mothe Jesu mũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ nĩ tondũ we nĩwe ngai maandĩko maku marauga atĩrĩrĩ thutha wa mũndũ gũtoria mbara nĩ ũcokaga ithe wa matu-inĩ ũkamwambatĩria rĩngĩ ũkamũrũgamia ũkamũhe kĩndũ na kĩngĩ na ũkamũrĩha nĩ ndahoya atĩrĩrĩ ngai
murigiciria na thakame ya Jesu ona nie ndirikana ngai amu niwe wandure muro waku wa wira reke ngai wakwa ngoro yothe atuite ati ni ukumiohora kugerera nie amu ithe wa matuine ndi uce mbere yaku na ndi coro waku ngai no we wikagira kirira ngoro ini yakwa nganirira ithe wa matuine ni we wikagira hinya guko ni waku kwakwa kwa urio mwathani ukohora andu aku uri thini wakwa baba ndiri undu njikaga amu ndi amundu muhuthu baba ngeragira bara otandu ari angi ndiragota andu ari angi no ni wetikirite ngai kuhora ingi ona ukamahonia mirimu iria tahonaguo ni tondu wa hinya wa ritwa riaku ngai ndahoera ya baba magongona mothe manarutirwo ma thakame kana ma mbeca thini wa ritwa ria Jesu igongona ria thakame ya gatorome ringirwa ria baba ithoma matu ni omohore umaonokie aria meruine Jesu wike wega aria ukwenda ithe wa matuine matuike akugaya kirathimo giki Jehova ngai thini wa ritwa ria Jesu ndahoya mwathani okuria mari ungiroreka ithe wa matuine mone njiro matomere njira we matuike akuohoka obereini waku no murugwa Jesu ndawe na ndacokia ngatho amen na amen na heka undunguriga nino kuga ngugi tutiri turarikia kugura kiagea kanitha no turathie na mbere mundu wothe na ndu ni marathie na mbere na gutunyitirira mundu wothe wi hau ungeigua ahutio ni mwathani ndina wira muritu muno na munene muno ndirabatarikana milioni 5 na no tuthiete o wega na korwo turi harahi gukinyaniria ngai wa muoyo angiro kurathima we ukuhutio ni ngai na uigue ni ukwenda gutuika apateka wa kirathimo giki be blessed thank you asante sana amen thank you so much kwa gucokeria ngatho cia manyamu ni tondu twanite hamwe na ithu ngai twa kurathime na gwike wega ni tondu wa wendo waku ria utuonagia na njira ya gusubscribe na gucia na gucomment tukinaga muno hingo ciothe train africa ni edia brought good guku furi ni ra marakwenderia brought kundu getogwo matuka nyonyo kundu kwega muno ku brought cia muigana 50/100 kwina farafara kwina mai kwina thitima ni kundu kwega brought cio si mita magana matatu kuma farafara ya mini highway ni kundu kwega kundu ngihota guthi gwaka na kwote gukora na ihenya muno itikira gutengera kuo na wari na cio witagwo Mr. Simon kwa tukira 0713 64 2221 ukoro kigira na gwaku urere dio brought mwiga na siringi giga na mirongo kina kenda wale hakash meri tatu kare na 230 meri tano kare na mitanda tu kare na 250 nigetha maundu maku mathina boko makigacira ndenda kurikania ati ona opromito me haha gutukaga utaimagara aiga no nyino rugaga wega tukoretwa kuhedeto cia promito limited ndira makoretwa magiwakira nyumba no muthe twathie imwe ko imwe nigetha tuikwira maundu gakoro kionera riu guku turi promito nikuo mokite na nyumba ero na thutha wakwa niyo makite konda gucokia na thutha hane hari na gitidiri na promito ni motete kugwakira nyumba na ihenya muno tukwiraga atiriri na ndenda tuike mathabu nawe tondu tuthini wa kiharo ini giki kiharo giki ni kia mwene nyumba no yakitwo ni promito mahuthirite mbeca ciao nguragia kiuriro kihuthu we na promitori no ngitunyonge kea ni giaku nyumbira ko kei ni giaku na besire marahuthira ni ciao na kio turakwira atiriri wi hau na wi na kea itikira guthigwa promito na nguraga promito magufandaga 70% na yoke jifadi 30% ukoimagwa gukombura ugoka gwaku urihage oroka hora oroka hora wi hau na wi na kea na ndenda kuirigirwo thie gwa promito makuirigire nigetha kia giaku ikorwo gikiega na ikorwo gisecure maundu maku makorwo me mega ni wambiririe mwako na mwako kiremwo ni kurikiriria thie gwa promito makurikirie mwako wambie kuingiria mbeca tukwiraga atiri promito ni yo njira yaku ya guteithiriria na nikio tukire guku tukuonie titheru kuna ino ni nyumba maragwakira ru ni ruthingo ino ni nyumba na ici ni nyumba ngurani ngurani maragwakira nigetha ukorwo wi ukimenya ati promito meho nigetha gutigira maundu maku ni magacira arani na promito thai ccc kwetukira 0729 506 506 warili hamwe nao magwakira mucii utige gukombora ugie na gwa gukomborithia urikirie moko waku tondu promito makwiraga we are delivering the promise promito limited maguso dekere maudu maku makoro me mega thank you gaya kurathimira gwikewega thina bena kuraiki na subscribe na gushana comment tuna hidiwe ngi gaya witwenda god bless you.